Nyandege ndo ndiwe kana niwe kira gitumaga ngwire utuike mwana mwega na mwathiki. Niteko ndi mundu. Nigo ndirakwira atiriri. Gitumi kira bona ngikuringiriria utuike mwana mwega na mwathiki utari na ngucanio na ngui icio ndehagira ri. Ateka kurera ngo. Ndakwira ngui. Tiga ko goma. Nigo ndakwira ati no na hindi itu. Ndani nere kutondo ukira ko ona thaisi. Nigo ndoiga hindi ya tene ri. Ona nigo ugeuga. Ena ni okungoma ka mundu gaka. Ata susu ni kwali tolari reke tuthi na mbere na miario. Hindi itonga nyitiro uyete. Tonga nyitiro bekete atia. Uyete indo ciene. Wanyitagwo ugekirwo mwatu. Ndoke cidenye soso. Kana iho kana itiriho. Mwatu kahingwo mwena no yungi. Mwatu karekererio handu kirima iguru. Okorio koimirira ko ni ugukua wahona hone. Na mundu ndakoragwo murwaru. Ndiroiga kuhona kuu. Kuhonoka wakoni ukuhonoka we wihonokie. Waremwo uhurange mahigo gakwire na kuria kianda. Nĩkĩandũ matakoragwo na tha. Gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kuontha na mũndũ mũici na mũndũ ũgwĩka naĩ. Gwĩka naĩ nĩ kuuga atĩ mũndũ nĩ mwĩki naĩ. Ũguo nĩguo ndĩroiga. Tondũ ndaiguire atĩ hĩndĩ ũrainũkĩte na thimũ yene we. Niĩ ndakiuga niĩ ti kũiya ndagĩte nĩ kũneo. Nĩguo ndĩrakwĩra korwo nĩ hĩndĩ itũ rĩ. Ndũkenda kũndatwona nĩ cũcũ na nĩguo ndĩ mwega atĩ ingĩharũrũkirio na mwatũ handũ kĩharũrũka-inĩ atĩ thiĩ ngahurũke. Ũngĩakuire hau korwo nĩ hĩndĩ itũ. Matiarora kana mũndũ nĩ mũnyinyi kana mĩaka yake. Mahĩtia nĩ ũtuĩke mũici. Watuĩka mũici ndũhona na no ũgũthira no thire biũ. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ndagĩrĩirwo gũkorwo mũici ona hanini. Koraigua ta ndĩroiga atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo mũici nyarĩgĩ ĩko ta nyitaga ũrĩa ũrerwo. Ona mũndũ angĩona kamwega gakuoya kĩndũ na hĩndĩ tigũbanga gũbangĩte nĩ mbia wakora handũ yani ndokoĩ. Wagĩrĩirwo nĩ kũũria nĩ ciaũ. Yakwa hatirĩ mũndũ wa kũũria. Ndikara ũgĩtetera atĩ mũndũ oka na rĩngĩ ũrĩa ũgũka ti ciake acitue ciake. Nanja kũhanda ngarari nĩ ngũgũtarĩria kahora ndeto ĩyo na ndũgacooke kũngararia. Nĩ wahanda ngarari rĩu. Niĩ ndihandĩte niĩ hakwa.